Kũringana na mũnene wa borithi mwena wa Koibatek nĩwe Agnes Kamau, rori icio cirahithũkĩirwo mwena wa Metipso nĩ maabitha kũrangĩra mĩtitũ arĩa maracokire gũcitwara wabici-inĩ ya rũhonge rwa mĩtitũ na thutha ũcio ceceni-inĩ ya borithi ya Eldama Ravine. Nĩtũrahũrĩirwo thimũ nĩ officers a forest maratwĩra nĩ manyita rori icio na maracitwara kũu kwao station. Nĩtũrathire kũu station na tũrakora rori icio cirĩ ithatũ na nĩ cirakuĩte mbaũ. Atarĩirie atĩ maabitha acio maugĩte maratwaraga mbaũ icio yandi-inĩ ya rũhonge rwa njera mwena wa Industrial Area Nairobi, na arauga nĩ metĩtie marũa ma mbaũ icio nĩguo kũmenyeke kana ciragethetwo na njĩra ya ngungo. Ndereba mararĩ officers a prison department, gũtirĩ mũndũ ũnyitĩte na maratwĩrire mbaũ icio maratwaraga industry yao ya ĩrĩ Nairobi. Ũhithũkĩri ũyũ ũkĩte ica ikuhĩ thutha wa ngari ĩmwe mũthemba wa Probox kũhithũkĩrwo mwena wa Mũgũtio ĩkuĩte makara na mũndũ ũmwe araikio ngono na gũcoka gũthitangwo. Gũthũrimwo kwa maratathi megiĩ mbaũ ici cirĩ thutha wakwa nĩkuo gũgwĩkĩra mũkonde kũna kana ciragethetwo na njĩra ya ngungo. Borithi makĩrĩgĩrĩrwo kũrekereria riboti makĩria wona marĩkia ũthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gũkũ Eldama Ravine, kaũntĩ ya Baringo, njĩtagwo Simon Ngure.